Umuthi tugucemanitie ni undu wa maundu maria me mbere itu ma githurano kia UDA na no nginyagia tungiacemania na andu aria metikitie uhoro wa UDA na ni aingi turari tukorwo na mucemanio na githurano mweri 7 no riu ni undu wa maundu maria maronekekire bururi-ini ma guteo mwe bitu Mheshimiwa Ng'eno githurano ni kiracenjirio kuma mweri 7 nginya mweri 14 uguo ni wega andu maikare moe ati githurano tikia mweri 7 ni kia mweri 14 na ntukwenda gutwara rabirabi kana kuheana rabirabi citu ta andu a Ndaragwa kuri constituency ya Mheshimiwa Ng'eno na aria marari nao marari nake mamenye maundu mothe mekaga ni undu wa Ngai mubango wa Ngai uguo pole kwao na Ngai ni njui ni akumomeriria na family ciao. Umuthi ni twacemania na ni twabanga uria ithurano ici guthie na mbere nigetha at least kiama gitu ni kiama democratic na mundu wothe ni akwirutira athurwo tondu tutire ciama iria cia kupick andu nturona andu amwe marathi makiuga ni ng'ania ugarugama na kiama gitu kana makirumanaga ithuĩ twĩtĩkĩrĩtie ati o mundu wothe ena democratic right kurugama gĩtĩ kĩrĩa kwenda na ni andu magatua uria makwenda so mundu wothe raigua ni akwenda kurugama gĩtĩ kia UDA position yothe angĩenda arugame ni tuonetio ni president uhoro wa gukota na mapendeleo ati whoever wants any seat ndagakorwo ati